Edday Ndeto has made a huge reveal. Edday akiumbũra ndeto cia magegania iria ciakũngũĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ mafans na arũmĩrĩri ake, makĩyumĩria na njĩra nene mũno, celebrating the good news and the big news that Edday has shared. Na Edday arekereirie ndeto ici mwenyewe through her social media pages, akĩaranĩria na arũmĩrĩri ake o arĩ o mwena wa USA. Otorĩa kiuwe, she has been in USA for close to 2 months now. Kuria akiuma Kenya ni akorirwo akiumbũra ati she is going on a vacation, ati ni vacation athiĩte kũrĩa mwena wa USA. No thutha wa mweri gũkorwo ũgĩthira na ona mweri ũngĩ werekeire gũthira o arĩ o kũrĩa mwena wa USA, mafans nĩ makoretwo makĩmũria, kwani is she not coming back, is she settling in USA for good, kana is she relocating to USA? No Edday ndakoretwo agĩconfirm kana gũkorwo agĩtheria kana yes she is coming back kana she is staying in USA. No rĩu Edday nĩarĩkĩtie kumbũra ndeto ingĩ ciagĩtiga arũmĩrĩri ake mena gĩkeno kĩnene ona makĩria. Edday nĩakorwo akĩ-reveal her near future plans, maũndũ marĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩka, na Edday akiumbũra na gũkorwo akĩ-hint ati she could be joining politics, na Edday akiumbũra nginya gĩturwa kĩrĩa ekwenda gũkorwo akĩrũĩrĩra. Edday akiuga ati mwena wa Nyandarua, where she is from actually, nĩkuo ekwenda gũkorwo akĩrũgama ta governor. Edday akiuga ati she is the future governor of Nyandarua, na Edday akorwo akiumbũra ndeto ici kũrĩ arũmĩrĩri ake shortly after she shared her new title ĩrĩa nĩyo Mrs Nyandarua, na makorwo makĩmũria what Mrs Nyandarua stands for kana what's the meaning behind it, na nĩguo Edday akorwo akĩ-reveal ati she is a future governor of Nyandarua. Ũndũ wakenererwo mũno, ndeto itarerĩgĩrĩirwo nĩ mafans ake makiumbũra yes nĩ makorwo makĩgega na gũtigwo mamakĩte nĩ ndeto ici Edday akorwo akĩmaumbũrĩra. It has come as a surprise to them, no magĩ-congratulate and wishing Edday all the very best, magĩkiuga me haha nake, they are here to support her in whichever decision she makes. Na haha akĩmaumbũrĩra ati she is a future governor of Nyandarua, mekũmũsupport all the way through na gũtigĩrĩra ati iroto ciake nĩ ciakinyanĩra, na magĩkĩmwĩra ndagakorwo no gũthaka arathaka tu, aca. Makĩmwĩra she should chase her dreams, if at all she has passion in politics then she should chase that dream, na atigĩrĩre nĩ akorwo akĩingĩra politics ine nĩ mekũmũsupport, na ona kũu Nyandarua arenda gũkorwo akĩrũgama nĩ mekũmũsupport. Arĩguo Edday akorwo akiumbũra ati she is kana she sees herself as a future governor of Nyandarua. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.